Aya andũ a Maragwa mũrĩega mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩrĩ mwathani agocwo, mwathani agocwo, mwathani agocwo. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? No mũrũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona mũtũrĩre wa maica waritũha, no tũkauga macio mothe rĩ, Ngai arĩ okay? Na tũkauga gũtirĩ mbura ĩthekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩthekaga atĩa? Andũ a Maragwa nyuma kanitha Nairobi, ndauga njũke ndĩe ranji gũkũ na ndĩmũgeithie. Nĩ ndeka ũru? Nĩ ndeka ũru? Ndera nyũtũ seneta witũ gĩtungati gitũ ndiĩrĩgĩte Maragwa, ndĩraigua ndĩna nyota ya andũ a Maragwa. Hũra thimũ twĩkĩrĩrwo kanyamũ tũngĩrũma tũcoke tũgeithie andũ a Maragwa. Nĩ tweka wega? Nĩ tweka wega? Andũ a nyũmba itũ nĩ mũkũinainio? Nĩ mũkwenderio guoya? Mũrũgamo no ũrĩ ũmwe? Mũrũgamo no ũrĩ ũmwe? No mũcenjie? Ithe gũtirokĩte mũgeni? Mũgeni nĩ ũ? Mũgeni nĩ kĩ? Na arĩa maronire kĩndũ gĩa kũrĩa tũgacokia ngatho. Kana tiguo? Na tũrauga ũkage no goka na kĩndũ, tondũ ndũkarĩria andũ ũtarutĩte kĩndũ. Kana tiguo? No kĩrĩa kĩũru mũno nĩ ndeto cia mahe. Nĩ arahenanirie kana ndahenania? Koguo ndĩmwĩre ithuĩ tũraugire gũtirĩ mũndũ tũkũingata gũkũ. Mũndũ wothe ũkwenda gũka gũkũ acere, no ndagoke gũtũhenia. Na angĩũka kwaria na atimia okorwo nĩ akwenda kugĩrwo ngemi akaruta 10,000. Nĩguo? Okorwo anake a nduthi ũkwenda makumagarie nĩ 3,000. Ithe tiguo? Gũthiĩ mũcemanio nĩ 2,000. Aragĩũka gũkũ arathiũrũrũka aracoka areka atĩa? Kũrĩ ũndũ ũcenjetie? Mũrũgamo no ũrĩ ũmwe? Nĩ mũrĩ tũrathondeka kĩama kĩa nyũmba itũ mweri wa kaigana? Kumbe mwena habari. Mweri wa 5 ndio tunaunda chama chetu cha kitaifa, na ndio chama itakuwa ni chama ya watu ya Mlima Kenya, kwa sababu makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mwenyewe. Hau nĩ watu wa Hengeci twathire hiki na gari ya mũndũ ũngĩ, twakinya rũĩ agĩtwĩra twĩke atĩa? Tume. Nĩguo? No inyuĩ andũ a nyũmba itũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Reke tũthondeke kĩama gitũ nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ tũgakoragwo na njamba cia gũtũrũgamĩrĩra na cia gũthondeka maũndũ maitũ. Hau nĩ andũ a Maragwa? Nĩ andũ aigana maumĩte UDA marauga nĩ maumire UDA, nĩ maumire UDA, nĩ maumire? Nĩ inyuothe? Nĩ andũ aigana marauga metereire kĩama gitũ, kĩama gitũ, kĩama gitũ, kĩama gitũ, kĩama gitũ? Njoke ndĩmwĩre kĩama kĩu twathondeka nĩkĩo gitũ, na andũ arĩa tũgathura nĩ itungati cia rũrĩrĩ. Na kĩama kĩrĩkũ? Na nũĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto tondũ no tũkĩmũĩ nĩ agũthondeka twama tũngĩ twake oke atũhenie natuo. No wĩra witũ naguo tuona huirubarũ ya ngirini tũkamwĩra nĩ ya ngirini, tuona ya blue tũkamwĩra nĩ ya kĩ, bora nĩ huruba, tondũ nĩ tũmũĩ. Koguo inyuĩ mũtikamake, mwĩyũmĩrĩrie. Thabarĩ ĩno harĩa ĩkinyĩte nĩ ngũmuonia harĩa tũgũthiĩ, na niĩ ndingĩmuonia ũru. Na nĩ tũcarĩtie arata, tũgacaria Kalonzo tũkanyitana, tũgacarania na Tabea tũkanyitana, tũgacaria Matiang'i tũkanyitana, tũgacaria Junior Marwa tũkanyitana, tondũ huyu jamaa alikuwa amepanga ile maneno alitupangia 207 ya 40 versus 1. Kwa hivyo ile kazi mimi nafanya ni kutafuta marafiki tukue pamoja. Mnataka niendelee kutafuta marafiki? Niendelee kutafuta marafiki? Tuunganishe pamoja ndio tuweze kufanya mabadiliko. Tuchague serikali ambaye inajali maslahi ya Wakenya. Na mimi niliambia wabunge wetu wasikize ground. Nilifanya makosa? Nilifanya makosa? Niliwaambia wasikize nini? Teka hiyo huo. Sikiza wapi? Sikiza wapi? Aheshimu anyu mwamona moka amugeithia mukamwika atia? Ni murekaga uguo? Mukamwira sikiza nini? Tenyite hiyo huo. Hau nĩ hega? Mũndũ athikĩrĩrio na wanjikware? Nĩ mũkwenda thiĩ na mbere na kũnyitania nyũmba itũ? Na nyũmba ĩno itũ tũtigetĩkĩre kũgayũkanio, tondũ twagayũkanio nĩ twathi. Mwaka wa 1992 nĩguo Moi atwĩkire, tũgĩgayũkana andũ a Kĩbakĩ na andũ a Matiba, Moi agĩtũiya gĩthingo. Rita rĩrĩ tũrenda andũ aitũ othe kuma Murang'a, Nyĩrĩ, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Naikuru, Nairobi, tũcire gĩkĩ, tũcire gĩkĩ, tondũ hinya witũ nĩ ũnyitanĩri witũ, ũrũmwe witũ nĩguo kĩ. Ndauga ũrũmwe witũ mũkauga hinya witũ, ũrũmwe witũ, ũrũmwe witũ. Ndauga hinya witũ mũkauga ũrũmwe witũ, hinya witũ, hinya witũ. Nĩ aigana marauga tũtikũgayũkanio, tũtikũgayũkanio, tũtikũgayũkanio? Nĩ ndoka haha na atongoria, na kwanza nianze na Gĩtungati kutoka Murang'a, seneta wetu Mheshimiwa Joe Nyoto. Mwathani agocwo andũ a Maragwa, nĩ mũkenete nĩ gũcererwo nĩ Gĩtungati 001. Nĩ andũ aigana mendete Rigiji? Reke tuone. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ageithio nĩ Joe Nyoto. Asante sana. Ngwenda njaga kanya gaka nyambe njokerie mũtongoria witũ ngatho, tondũ harĩa tuma gũthoma nake harĩa Kasarani anjĩra nĩ araigua kĩmici andũ a Maragwa. Nĩ mwakena nĩ gũkorwo mũtongoria na mwĩciragia na rĩrĩa atarĩ hakuhĩ. Nĩ mũkwendwo ka maita maingĩ. Rũhĩ rwake rwĩha nĩ gũtũcagũra oke ũtũcerere. Koguo thengio mũno Your Excellency the Second Deputy President nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcema andũ a Maragwa. Na nĩ ngwenda ngũhakikicĩre andũ aya nĩ mekwendete na matigarũrũka, kana nĩ mũgarũrũkĩte. Atĩ ndĩraiguire Kasongo ararĩ gũkũ. Inyuĩ nĩ mũhenagio. Nĩ aigana marahenekio nĩ Kasongo? Aya, mbere ya Kasongo. Nĩ arĩkũ marahenekio nĩ Kasongo? Nĩ wega, reke inyuĩ nĩ tuoe moko andũ a Rigiji. Andũ a Rigiji, thengio mũno. Rekei ndĩmwĩre, ithuĩ tũgwĩciragia atĩ nĩ mũragarũrũkire, atĩ mũgeni oka. Ithuĩ tũramwĩrire mũgeni, tũnyitaga mũgeni wega, tũkamũhe irio, enda gũkoma tũkamũne, no tũtineage mũgeni ngoro citũ. Ithuĩ nĩ tũrakaririe nĩ kũraga ciana citũ cia Gen Z. Kana tiguo? Nĩ atũrakarĩtie nĩ ũndũ wa kũgũithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Kana tiguo? Atĩ twathiĩ thibitarĩ tũtirathondekwo, tũrathiĩ tũgetagio mbeca tũtarĩ nacio. Koguo ithuĩ ti bitina twĩ nacio, tondũ ndĩraiguire akiuga atĩ nĩ bitina twĩ nayo. Ithuĩ nĩ kuona tũrenda twarithia bũrũri kĩ? Nĩ njĩra ĩrĩkũ akĩte kuma ingĩra? Nĩ kũrĩ njĩra akĩte kuma ingĩra? Aratũkua ta ciana nĩkĩ? Maĩ akahingũra gakoigo haha, agacoka ningĩ agoka oroho. Mugĩrei mbu, mũtuge mbu.